Mutheru Mutheru Gukenie mothamaki wa thamaki Gutie Gutie dorere menyore Ngai Mutheru Mutheru Muthikiriria wakwa onawe mwiroreri nditagwo Aris Yesu ni mwathani ndakunyita ogeni ringi tabarire no itu ya Eagles IFU Show ndokire haha ngimurehera rugano rwa Rea uria wakwirirwo ni mamu wao na agitigwo na ciana ciao ni muire ikinya rimwe ria tha na murakenia ngoro yakwa na muramukinyira na Ngai wa mwarotura amurathimite na mwikite wega nigwe ihinda riri njokie ngatho ciakwa cia mwanya muno kuri Agnes Kinyanjui wi guku Draycott Massachusetts riwa mwakurathime Agnes na gwike wega ni kuoya ikinya ria tha na kuhota gukinyira ona muiritu ucio riu ningi ni gucokeria maitu Teresia kana andu mamwe cucu wa Mandathi thengio muno maitu ni uhotete na wendo waku ona we gukorwo ri wa mbere kuoya ikinya ria guteithia muiritu ucio Ngai wa mwe akurathime na gwike wega mutikanage hamwe na nyumba cianyu andu aria othe munginyirite na aria angi mugakinyira Rea ni akoretwo agituhe andu aria othe makoretwo makirugama nake ona inyue Ngai wa muoyo angiro mutirira githithi giake gia tha muri aingi muno ndingihota kumugweta no ndi mukenu muthenya wa umuthi ni tondu hari mundu urahutirio ni rugano ruu araheana handu Rea angiaka o ringi ni nguka ndimwire atiriri mutuhe mabati utuhe mucumari utuhe kiria giothe Ngai witu angigutanahira na ndukone giki nini na nitugwakira Rea handu ha guikara o hamwe na ciana ciao riu ningi ni ndoka njokie ngatho kuri timu yakwa ria Kenya matinogaga ni guthie Ngai wa murathime na mwike wega ngatho cia mwanya kuri Rin Ngugi ni kunyitirira ona gukorwo hamwe na ithui Ngai wa mwakurathime Rin gucokeria RC ngatho ciakwa cia mwanya reke ciume nene wi Kenya Ngai wa mwakurathime na gwike wega riu ningi njokerie mutungatiri Paul Mwai ngatho ciakwa cia mwanya ni gukorwo agitunyitirira na mahoya Ngai amurathime na gwike wega rekei twakire Rea handu ha kuhuruka na ciana ciao na hingo ciothe Rea rikoragwo nyumba iyo atheka na ithuĩ nĩ tũrĩrathimagwo nĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ na Ngai wa mwamũrathime amen Mutheru Mutheru Gukenie mothamaki wa thamaki Gutie dorere menyore Ngai Mutheru Mutheru mwiroreri wakwa thutha wa kuigwa rugano rwa Lea Muthoni itura-ini ria Mathare mwena wa Ngong ni tucokete tugoka Kiserian Kajiado County na tutiukite ithuita Eagles IFU twewika ni tukite na mutungatiri Pastor Paul Mwai twirungu rwa Pastor Alice Muchai na haha niho tukoranite na Mr Mwaneki uria ukuhe Lea Muthoni kia gia police gia gwaka Kirimaini gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona ya mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino nĩnjũyarata kwa matiekena ona ndwaitu nĩmekũmena nĩkũruta mwana wakwa we murangiri rangira ngoro yakwa tondu arangiri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no tondu cia kwĩakĩra no ire momoka muthamaki wa thamaki ni twagutia mahinda maya mega we wi Ngai waragia kiambiriria unyitete kirikiriro ni wamenyete ati mahinda ta maya mwathani ni magakinyanira nigetha uteithie family no Ngai muthamaki ndakuhoya atiriri tondu we Ngai gutiri undu kunyihanyihagira
we ni wonaga ira utuko ukona umuthi nginya tene na tene muthamaki mwega kiambiriria giki Ngai ndakiiga moko-ini maku muturire wa family no Ngai ndawiga moko-ini maku na nigetha Ngai mature marahaga Mwathani urauga atiriri this is just a humble beginning ni uroka gwika maundu manene thiini wa muturire wa family ya Lea muthamaki mwega wewe Ngai twa mahinda maya muthamaki wa thamaki twa maiga mbere-ini yaku makiambiriria Ngai reke undu wothe uguthi na mbere Ngai ukorwo wi moko-ini maku mwako kana maundu mothe mekwambiriria thiini wa gikaro giki Ngai twahoya utwarane nake tondu wi muthingu na wi mwihokeku o thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya amen. Amen. Mwiroreri wakwa thutha wa kuigua rugano rwa Lea Muthoni uria akoretwo na muturire wina mathina na thutha wa mamu wao gukua niwe watigeirwo ciana ciao acirorage makoretwo magiikara itura-ini ria Mathare mwena wa Ngong'u na riu ithui twita Eagles Eye View Show nitumwetheire Kieya itura-ini ria Kiserian na handu angiaka maikarage na family yake. Kieya giki ni kia Mr. Mwaniki. Mr. Mwaniki, karibu muno. Thank you. Riu nanie thutha wa kuigua makaya na mathina maria Lea agereire ni ndiretikirire mwito na ndiramuhe handu angiaka under lease which is renewable under 1 year. Ithui twita Eagles Eye View Show nitukite na kanyamu kanini tukarehera Mr. Mwaniki na nigetha kahote ku lease mugunda uyu iguru ria Lea Muthoni. Ndoka muthenya wa umuthi gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria anjikite ni andutite handu itareciragia ni ngarutwo ni mundu na akanginya muthenya wa umuthi kiugo ndiracokia ngatho muno na ngauga amukire ngatho icio then ndiracokeria Alice Pastor Alice ngatho muno ari kuria Boston America ngauga arathimwo muno Ngai amwaramirie mihaka yake ndakanage ona ki kuria guothe arithiaga Ngai blessings cia Ngai itwaranage hamwe nake ona ndingiriganirwo ni andu othe ndogamirire since andu mambiririe kuigua rugano rwakwa kuri na andu marugamite nanie so therefore ndirauga thengio muno na Ngai amurathime. Ndingiriganirwo ni ndungata ya Ngai Pastor Paul Mwai ndacokia ngatho ni undu wa uka gutunyitirira na mahoya ucio ni undu wa maana muno thiini wa muturire-ini witu tondu turamenya mahoya ni matwaraga mundu to a next level so ndacokia ngatho na ndauga Ngai akurathime. Muthamaki wa thamaki nitwatia ritwa riaku mahinda maya thank you ni tondu wa ihinda riria riega watuhe ria kurugama giikaro-ini giki gigutuika ati nikio giikaro kia Lea. Mwathani twacokia ngatho ni tondu wa kuigua tha na kumuhumba na tha njigu muthamaki no kamutwara to the next level. Ihinda riri Ngai ndiraria breakthrough muturire-ini wa Lea. Muthamaki we waririkanire Jabezu ndahoya umuririkane kihinda giki Ngai ndahoya atiriri ona mbeca icio irabatara ni cia gwakari Ngai ni ugutuma andu na nigetha maciheane ni ugutuma andu aria ukuhuthira Ngai nigetha matuike ma kuheana mbeca icio na gikaro giki gituike gia gwakika na nyumba iyo irugame. Gutiri undu ukuremaga Ngai ni hatiri undu ona umwe Jehova wanatuika kiriga hariwe we ni wana turehire muturire-ini wa Lea Ngai ukimenyaga ati ni ukumwambararia Ngai na thi ni karugama yuge atiriri ni umwambararitie. Mwathani ndahoera ciana ici iria aranyitirira Ngai ciana iria ararugama nacio muthamaki mwega muiritu munini Ngai akarugama tari muciari nigetha cinyitirire ndahoya Ngai umuhe favor ndahoya Ngai umuhe hinya muiritu munini to uyu Ngai no wago ni hinya Ngai no ndahoya Ngai umuhe hinya muthamaki mwega. Mwathani ndahoera mwiri wake Ngai mundu ni akinyaga handu akaigwe murwaru muthamaki no ndahoya atiriri umuhe hinya Ngai no muhe hoti muthamaki mwega. Ndahoya nginya gia kuria Ngai ni ugu provide kira giothe mari bataranagia Ngai ni ugu provide ithe tiwe humbaga nyoni cia riera-ini Ngai na tha njigu muthamaki ugacihe irio ugaciukiria muthamaki mwega family no Ngai ni ukurugama nayo Jehova Ngai tondu wi mwihokeku
ndaria kiambiriria kieru thiini wa muturire wa Lea. Ndahoera ciana icio Ngai haria iri muthamaki mwega. Ndacihoera thayo muthamaki mwega. Ndacihoera provision thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe Ngai na gutiri undu ukuremaga. Na no turicoka giikaro-ini giki Ngai gukwira atiriri ni wagiriire. Ni wagiriire muthamaki mwega. Muthamaki turenda kuga ni wagiriire. Ndaria favor muthamaki mwega. Muturire wa muiritu ni ugucenjia Ngai, ni ukumuhe thayo Ngai, na muthamaki tondu ni agereire maundu maritu. Ndahoya Ngai kumagia na riu Ngai muhe thayo ngoro-ini ciake, na maundu maria agereire maritu muthamaki mwega reke omeherie ngoro-ini yake Ngai, no muhe kiambiriria kieru. Thengio Ngai ni tondu ndamuhoera nginya iroto njega. Utuko ni arirotaga muthamaki agakuona, ndarionaga mathina maria agereire Ngai, we niwe arionaga guoko gwaku. Muthamaki ariukiraga utuko akambia gusmile, aririkana mawiko maku Ngai muturire-ini wake. Na kuo guoko kuria Ngai gugutamburuka uguo guteithie family ino, ndahoya umarathime muthamaki mwega. Ndetia uteithio kumagia east west, from Africa, from abroad, from Australia, from all the continent of the world. Tutingiriganirwo Ngai ni umwe witu Alice, Pastor Alice ura wirutire na kurugama na muiritu uyu muthamaki mwega. Haria ari Ngai ndamuhoya umuhe promotion Jehovah God. Mungu, pesa yake imehusika katika maisha ya huyu msichana. Ninaomba pia umuinue, mpeleke another level. Tondu wi mwihokeku na wi muthingu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. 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 Mwiroreri wakwa ungenda kunyitanira na ithwe mwena-ini wa YouTube ni Eagles Eye View Show. Ndukariganirwo gu subscribe na ku like, na mwena-ini wa Facebook ni Alice Muchai. Ngai wa muoyo arokurathima. Njitagwo Frida Kibali. Muthamaki wa thamaki gote